mucemanio wa atumia ndigwa na aria matari athuri uria uhanikite tauni-ini ya Nanyuki na itanya ria kunyihanyihia mirimu ya meciria. Rungu rwa gikundi kia Super Women, atumia aya maugite kaingi maundu maria mareyumiria ma atumia kwigera ngero hamwe na ciana ciao ni kumana na kwaga kwiyaria mathina maria maragerera. Gikundi kia Super Women twambiriirie o uguo tukiuga tukinyitana tukiuga atumia ni magutiga ni tukwenda atumia matige gukorwo mena stress nyingi muturire-ini wao, matige gukorwo makigera maundu maritu, ringi ni athire gwetha kibarua ni agire agakorwo ena maundu maingi muno thiini wa kiongo giake marathie kiongo-ini giake, akorwo mundu ni anyitwo ni depression. Kuheria depression icio na stress macio tukona ni kaba tunyitane tuhote kwiyaria we nawe na nikio mwikariri gite wa Orois Ndung'u augite gikundi giki gikoragwo gikira hinya atumia aya niguo mahote kwirugamiria kiwonjoria. Ndung'u atitirithitie ati hari bata ikundi nyingi cia atumia kwiyumiria niguo mateithike kuona kamuingi koyaga ndiri niguo ngero cia kuraga ciana na ngikwaga gucithomithia cininwo kaimana. Na nikio muthenya wa umuthi tunganite haha nigetha twarie tuone thina ukaga ku ona gutigana gwa thuri, thina ukaga ku nigetha mutimia oye mukweite kana thina ukaga umaga ku nigetha mutimia oye ciana ciake agaciurage. Koguo umuthi nikio twi haha twaranirie aria managerera kigiriko-ini mari hiko-ini ciao nginyagia gucitiganiria maugite hinda ni ikinyu ria kwaga gukira kuona njuragano nyingi cia micii rumana na kwaga kwiyaria. Tani ndanakorwo situation iyo ya kihiko kina haro kina maundu maingi na nindahetukire maundu mari maritu muno, kuhurwo, guikio nja utuku na ciana, kuimwo irio, no ni undu wa kwaraniria mutumia na uria ungi tugashare experience, mundu akauga maria anahetukira. We tiwe watumire uguo kuhana gukorwo kuhana because kiria andu aingi na kiria gitumaga mundu aigue emenete na akaigua tatari na hinya wa guthii na mbere ni gwiciria ni atumite ni anyitite itemi ria gutuma uguo kuhana gukorwo kuhana uguo. It wasn't your fault. Haya, cheza kidogo sasa. Twende. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Maina wa Kihara.